Nĩ gĩthagathago kĩrĩa gĩthiĩte na mbere na kwĩyumĩria thibitarĩ-inĩ wa St Mary's kũrĩa indo thibitarĩ-inĩ ũyũ ithũkangirio na ingĩ kũiywo nĩ aruti a wĩra arĩa maranyita mũbĩa Bill Freda mbaru harĩ kũrũĩrĩra nũ mwene thibitarĩ ici gatagatĩ-inĩ gake na Assumption Sisters, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ũrigitani kũhotomio mbere ya maabithaa a ũgitĩri gwĩkinyia kuo na gũcokia thayũ. Ũndũ ũrĩa warĩrĩirio na thayũ wacokereria thutha wa aruti aya a wĩra gũthũkangia indo igũrũ rĩa ngucanio ya thibitarĩ ũyũ. Mũnene wa borithi mwena ũyũ wa Gilgil Quantai Kabuogo nĩekĩrĩte ũhoro ũyũ mũkonde na kuga thayũ nĩ mũgacĩru thibitarĩ-inĩ ũyũ. Everything is calm here now. Yesterday there was a small problem, misunderstanding, I believe. The staff in St. Mary's Hospital, there was a lot of mistrust, a lot of suspicion. So yesterday they were trying to run away because they thought that the police will come and then evict them from their houses. We have put in the police all what is required to ensure that the property for these institutions are all secured. We have enough personnel, and I believe that as you can see, we have officers all over, and we have deployed enough personnel, both the APS and KPS, and also the DCI has also deployed its officers here, and we have catered for the security of this institution. Maya magĩthiaga na mbere, makĩria ma arutwo 90 nĩ mahamũrithĩtio kuma thukuru-inĩ wa Lang'ata kũrĩa rĩu methete ũraro thibitarĩ-inĩ wa Mathĩa wa St Mary's o gũkũ mwena wa Gilgil. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra Assumption of Sisters of Nairobi kũiyũkia thukuru wa sekondarĩ wa Lang'ata na kũhamũrithia arutwo acio. Baada ya hapo mwana polisi mwingine ambaye alikuwa mwanamume akakuja akatuambia ati mnaleta vurugu hapa ama mmetumwa. Alafu anatuambia msemo mwingine inasema kwa Kiingereza, "If you can't beat them, join them." Hapo ndivyo wakatuambia mtatoka huku hata mtakaa huku. Wakaanza kututoa na kuna maguns. Thengia ya arutwo acio a sekondarĩ gũthamĩra Gilgil, aruti a wĩra arĩa marĩ rungu rwa mũbĩa Bill Freda nĩ mahamũrithĩtio kuma thibitarĩ-inĩ ũcio wa St Mary's Gilgil. Ndũgamano ĩno ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kwa ihinda kũrĩ Assumption Sisters arĩa no ene mĩgũnda ĩrĩa thibitarĩ ici ciakĩtwo, nake Bill Freda nake akahũrana akiuga nĩwe mwene thibitarĩ ici. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.